Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũtarĩria arĩa marĩte itũra-inĩ ya president marĩa marendekana getha kũhĩtũkio nĩ ũndũ wa gĩathĩ gĩa tarĩki 8 wa kanana ahũranĩri acio makinyĩtie makaya macio. Hamwe namo arĩ makaya ma ahũranĩri kĩũmbe kwa gũkinya mũigana wa thaĩni 2,000 kuma kũrĩ aikia a kura kuma kaunti 24 kĩwatho. Ahũranĩri aya makiuga aingĩ a Kenya nĩ megiritanĩtie na ciama cia kĩũteti na ũguo nĩ ũritũ kũrĩ o kuona thaĩni icio. 2,000 signatures. You must be from your party. If somebody from Jubilee admires my idea and he is registered with the Jubilee, he can support me, my presidential bid. If somebody from ODM, who before going for ODM did not see me and has realized that I'm there and my ideas can be solved. It is none of our business or the IEBC's business to verify if the same voter has signed for 20 people. Kamiti ya IEBC ona kuri ugu ni agithitie kiene ititariri na riria ahũranĩri aya kĩũmbe maugite ya gukorwo ni njira ya kamiti ino kumahingĩrĩria ni ũndũ wa kĩhĩtahĩtano kĩu. We cannot change this. We cannot come and say let's now do away with these provisions unilaterally. And that is the position of the commission, that we must follow the law. Kuri na ahũranĩri kĩũmbe 12 harĩ 18 arĩa marĩ hĩtahĩtano ya president na arĩa makang'ethanĩra na angĩ 7 arĩa marĩ ciama-inĩ cia kĩũteti. Hamwe nao arĩ president Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa ODM. Hĩtahĩtano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana atĩ nĩ ya mbarathi 2 ũndũ ũrĩa ahũranĩri aya kĩũmbe magithĩtie kiene. Those organizing the debate should not come up with it is a two-horse race. It is you. Last time you were assisted by the court. And it is the organization, it is the IEBC that will say this person, this lady is fit to sell her ideas to the country. And then somebody says, no, we have 2 people. Simplify these things. If you tell us what your intentions are, then we can help you resolve some of those issues. Na ahũranĩri aya othe nĩ magabatarania kũneana mĩtaratara ya ũrĩa magathagania kambĩini ciao, tarĩki iria magathagania kambĩini icio na njĩra iria makagerera hĩndĩ ya kambĩini icio. Kamiti ya IEBC kiuga ino nĩ njĩra ya gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya kambĩini iria kĩwatho citanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ. If party ABC is having a rally at Uhuru Park, then XYZ decides to walk there with their supporters, what happens? You know what will happen? People will fight. So what is this checklist trying to tell us? That you are trying to put in another technicality to knock out people with? I mean, it doesn't add up. Na ahũranĩri aya nĩ meranĩire gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya kambĩini ciao, kamiti ya IEBC ĩkĩranĩra waraganu. Na mũthenya wa kiumia na Jumatatũ kiumia gĩũkĩte nĩguo ahũranĩri othe a gĩturwa gĩkĩ kĩa president matanyĩtwo kũneana maratathi mao kũrĩ kamiti ya IEBC kũhĩtũkio kana kũreganwo namo. Hĩtahĩtano ya president mwaka ũyũ ĩgucĩrĩirie ahũranĩri aingĩ makĩria gĩturwa-inĩ gĩkĩ, no arĩa magatuithania a Kenya matanyihire milioni 19.5. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũra kũna Macharia wa Gacũrũ.